Yes, Kamau. Yes, Njoroge. Ira hwaini ri. Ndathire haria Ting'ang'a mai-ini. Mukawa wa muthuri witagwo itha wa Njeri. Witagwo Ting'ang'a Stage Hotel. Na ni mukawa kirathi kinene. Swanke. Turanyua cai, ni ndikinyuaga tubia. Na cabaci. Ari andu igana. Ana. Ndikomagweta. O mundu cai na cabaci. Muri andu ana muranyuire o mundu cai gikombe. Cai gikombe kwanja kiria gikombe. Kiria gia ifati. Iga ifati. Na cabaci o mundu. Na cabaci o mundu. Muri andu ana. Ciothe iroka ria njomo na mirongo. Standard. Murari 160. O mundu cai na cabaci. Aiya. Hau ni ha murimi munini tani. Hau ni 160 divided by 4 ni 40. 40. Kogo cai ni kibao. Na cabaci ni 40. Na cabaci ni kibao. Hau ni hega. Hau ni hega. Wanjaririe karanjirie ndoka na ndirakorire ni riri. Wambu wa muturi no urari MC. Irari ndagitari, irari time ya ndagitari. Ndiragira rubona mundu akirora TV handu kamukawa ini mundu naigua wega. Ndona ndocio ni andu mendete inoro. Igaithika andu ating'ang'a yothe na umugeithirie mundu gitoke ari wa nega no wa hau. Thank you muno. Tugithi kumuramura magatheti njetekerie hene pole kwiriri. Gwi family ya George Njenga wa Njoroge. Ni kuragwa roragirwo. George Njenga wa Njoroge. Ni brother ya Jane Wanjiku wa Muiruri. Orageirwo kuria Kawangware na ni akuria Muguga Kikuyu Kiambu County na mathiko ni muthenya wa Friday ni wa family kana ni wa bari na George Bogua uria wa kuria Seattle America ona family ciao ri makoragwo kuria andu ingi makwa kuria Seattle America orageirwo Kawangware pole sana family ya George Njenga wa Njoroge a Muguga. Hautikiro kitugera tukemera pole sana na aria matigitwo ni andu ao tukamera pole ni sana. Reke tugire gatheti-ini ya Daily Nation. Na gatheti ya Daily Nation iratwira atiriri kahinda karari kuraihu mundu onarenda gandiko gwa thirikari ati nigetha arihagwo mushara acha nigetha kwage kanyamo getagwo handu harathio thabari ya njari akore wa mbere kumagara waimagara mundu aracoka na mbia nyingi tondu raheagwo kindu kiretwo tiga wikara mukawa mwega na guthie na ndege ya gikiro kia iguru iretagwo first class ri iraheagwo kindu gitagwo generous allowance ugeka shopping shopping matuka maruraya koguo muracindanaga atiriri Kamau ni kurathio thabari no guthie ona kabo haka ni othie ni tondu ni uramenya kiro gucoka nakio in fact amwe maratiga maiga deposit ya broti tondu ni aramenya agicoka ukarikitie ni aramenyaga ni twathie thabari UK kana ni twathie Germany France na ni wiki igire South Korea kana Japan agatiga yana ngiri magana mere cia deposit ya kiea haya na wangi mamenya ni mahuta ri magathoreka kanyamo ka benchmarking one riu president araugire twathie Botswana ona kundurigagwo niki kiragirwo kuo president ni araigure Njoroge ira twari uhoro ucio wa witangi uria wina thirikari na araruta watho aroiga no nginyagia riu bururi no nginyagia munyihanyihia thabari ici na mahuthiro nigetha tuhonokie mbeca cia wira uria wi mbere itu haya tukunyihanyihia thabari icio Kamau coke tunyihanyihie kindu gitagwo murathi muria igana muthabara ucio ri ni ameguthie tareke turore mathia gwika atia andu aya mwaga Kenya magathie ruraya wa mbere ni wagweta benchmarking and study visits mathi guthoma study koko gutire gwa guthomera no muge githoma na virtual makoima guku magathie training ruraya na kindu kiretwo ati capacity building initiatives capacity building ni ukiongererwo uhoti wa gwika undu iyo no tukiuge no iko na virtual makoima guku magathie ruraya research iyo ni njega research ni njega makoima guku magathie academic meetings academicians ni maracemania Cairo Misri andu ari manito no kirero huge appetites mukoro tamaa thuti uicina witangi wa indo cia muingi we don't need that agene mekuma guku magathie ruraya exhibitions what are they exhibiting ni mutirathi kuonia kindu mwathi kwirorera andu angĩ indo cia kwene ti cianyu mwatwara mathi kwirorera ciene nukurikana mugathe Rigathi wa Gachagua deputy president hindi augire ati andu amwe macenjagiria nguo ya poti makinyaga agekira nguo cia thabari cia guthie kundu kungi mundu ucio aturaga ndege-ini
Tukamukora wabici intone bia tone beca maretha arafu ndaiguire mathie na kuma bũrũri mau ma nanja ri Yes, tondu please. mathia me Joy Riders ri wandamenya niki guthiite kwariririo no nginya athie asaine ni aingirire na imathie shopping athie swimming riu nigetha allowance ikiriho ya kuria kurathiagwo ri agacoka nayo mundu cio akuwa mbeca cia igoti guthi kindu arehe ti micemendete no president uraigua athie ruraya agacoka na kiondo kana deputy president athie na ku Colombia o kana thoko aya ni guthie guhuthira na uthikiririo twagurika magoka na mene na indo ciao cia ngoro citari cia muingi undu taratũteithia na hindo ni turengirwo igoti ri wona tukirengwo nigetha andu amathie thabari matigukenio ringi thirikari no ndirongithia kireru Njoroge marerirwo atiriri ni munene wao munene wa rutiro wa muingi etagwo Felix Koskei onawe minister onawe PS onawe CEO wa kambuni ya muingi ndungithie nja ya bururi makiria mathiko mugwanja akwa mune eguthie nja thiko mugwanja itikanakire ciakira ugithikarage na kuu wathie haya igua at least one of the delegates must be a technical officer ni mundu wina ugi taruo kama weko gwathio mucemanio wa riri wakwaririo horo wa kahua umwe wa andu aria meguthie ni mutaaramu wa maundu ma kahua one ti guthiage riri girlfriends cia mundu atage ahiki ake tumarihagira mathie ruraya mundu tari na ugi wa kiria kiratuma thabari we thio riu hana ni haritu hatondu riri ona pie ndarithiaga ona security ri ku marathi gukire security yaku ni mukohe security ku na gutire gukiria andu eri na thabari rio ngithie mwaka mugima ndugakirie thiku 45 one tariu akorwo ni we Njoroge tuge ni worathie kuma uko kwa inoro rucini mutingethie na Kata na Brendan no tuthire nao na mumwe wao tuthie na Kata tuthie na Brendan akone ni no tuthire na Triza no ndranyitorera iga I know you are using it as an example Triza ni yo maundu ma technical Kata ni yo maundu ma technical ni no tutingima tuthie na lead lead yakwirwa athiera ha no korio twathi maundu megie kamera kana studio ndanyita ule uratari mundu arithiaga tondu ni ohigereire undu-ini ule uratuma guthio undu ucio ngi yes please angoro wathi kurugamirira mundu taru aiko ni ndatumwo ngarugamirire wa matangi kuria kundu gogwitwo New York ndiguthi na mundu ungi go alone yes ogothiwe kogo gia point ni jagi uko ndi na capacity ya kuota kumurugamirira ruginya governor we mwenyewe ri delegations headed by governors shall not exceed 3 persons including the governor as the head of that delegation na noigwa kwaja kwera where a county executive committee member ni CEC is to travel on behalf of the governor, he or she will travel alone. Aya, ni wona president, ona ke mwana wake, ndaretitikanagia andu. Ona deputy president, ona first lady, ona prime cabinet secretary. Taru president ya redu atire na deputy wake. Manyihie muthafaro uria mathia naguo na 50%. Agora thia na andu 10, uthia na 5. Yes. Yeah, tuguthia andu ingi gitutu, ma Joy Riders. Joy Rider tukumutate na ikoyo. Ni ngoruo ho. Ngoruo. Via page 7 ni kwa Azimio na Kenya Kwanza. Ngoruo ho. Ngoruo ho. Ase ti andu gravitas. Joy Riders matiri na gravitas. Matiri na gitio. Atiriri ira bomas ni kigathi na mbere kagutana cirwo. Kurati kameri ni rathi na mbere ya wiguano ri. Ati kwendu maratirire aria tungiciria matinona aria marari matohere mbothe ciao a Kenya Kwanza ri matine kinyia no ndona umuthi senator wa Nandi Samson Cheraragei uri urendekithagia term ya president ikirwo kinya ginya miaka 7 ni akuheana maoni make ni aranegena tondu ira arauga ndanetwo umuthi ni kuratanywo Kenya Kwanza ni kuheana maoni mayo megie maraona bururi uyu tuikare atia na ni ndona uri undu mwega kwaria nona kwa iturura kuu ni kurahonia buru no Mr. wako munene wa watho wa tene niwe urari kinganga-ini muthenya wa ira akiruta moni make
arauga atirire, who is the former Busia senator, dismissed calls by Azimio. It Azimio. Ni Azimio. Dismissed calls for an audit by Azimio of the 2022 presidential elections as the matter was settled by the Supreme Court of Kenya. Moswako na ni Azimio araugire uhoro wa gucoka guthurima githurano gia thirire ri na cira watuithanirio ni igoti itugiru ri nduri na bata. Hana acoka arongerera raiga atiriri araigire atiriri. He said that the current system of constituting the 7-member IEBC may not be the best as it is fraught with sycophancy. Ate uhoro mutaratara uria twina guo thaici wa guthondeka kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ya andu mugwanja mutaratara ucio no ukorwo tari mwega kwa ihinda riri tondu uyuire ki sycophancy nayo ne okunda gutume okunda gutume neguo muinge kuria kwa IEBC. He proposed that some IEBC commissioners be nominated by 2 or 3 major political parties and other recruited through selection panel. Akendekithia atiriri muthuro na ni mugi Amos Wako ni mundu wa Gravitas akendekithia ati commissioners amwe IEBC ma muragwo ne ciama nene cioteti ciama igire ithatu uguo cikamura na thaici ciama igire ithatu nene ni kiriko na kiriko ni UDA ODM na Jubilee. Good. Kiama kirehe commissioner acio angi anari acio ru no mandikwo riu magererio process. Yes. No ru mari anari kama uri tau tarora no menya thina wa Kenya thina wa Kenya ni riri no tukorwo na etwe mungethaniro tha ici nie ndi thirikari na mungethaniro kana mungethaniro na ndi thirikari kana we thirikari ndi mungethaniro tukiariririo rucio ninge coke reverse kana turutithanie wira hamwe no na ikoro tarani tuge no na ODM tha ici na UDA ni rivals na political rivals mbere ya githurano menya Jubilee na UDA marari rivals ro ithe tutakorwo na ka Jubilee party ma Jubilee na utaira na UDA runo na ruwa ko ni nyumura githurite mundu no na bado still mogweka ate ngora ni hanyitana no ndi thini wa siasa Njoroge gutire uthu wa gutura na gutire rumena rwa gutire uthu kana ndugu ya gutura ni chronic enmity no tucoke page 2. Okay, kwina andu manjiririe miciacia na guku Kenya no mamihũthĩra guthukuma ina kwendia nginya ciega cia riri etagwo trafficking na human organs na guthambia bia money laundering, child trafficking and child abuse. Mecie ya ciana eno muonaga gito children's home ne kuhigwo. No de kuhigwo ri mutikamake kuhigwo within 10 years. Miaka 10 roka tugakorwo mwaka wa 2032 ngai atukinyiria 2033 mecie no ne gakorwo higitwo yoyo ni thirikari irauga atire kwetukira Minister Florence Ifore no ihote kuya ciana ici ciururaga bara kana ciana iria itetwo kana ciandigwa tondu gutie mwana utari andu wao mwana ciana ni extended families thirikari ikoya ciana icio kwa ihinda igaciethera andu wao igateithia andu wao gwikara na ciana icio nona koguo ri matige guikara micie maikare kundu gwa thirikari na thirikari ni kwata iraiga ni kwata kumarora me kou na igabanyithania na andu wao igateithia andu wao kurera ciana icio tondu gutie mwana utari ya mama tata susu ani na kwitiguo gutire mundu utari andu wao thirikari igetha mwana uyu wororetwo Kamau ri ndirehe an example nani ri ni ari andu ao amama weri atata weri ni akwa uimite ko amurwanyina amwari wanyina ri meko thirikari igetha fami umwe agateithio kurera Kamau tondu kuracoka gwatika micie mweri ciana ni irahamwo kimwiri micie mwe ciana ni ira trafficwo micie mwe ciana ni ciuragagwo na ikendio ciega dicitagwo organs ni ciega ugo raciete na kwena micie miega ihotete kuiga ciana wega no kwena micie mwe koretwo miuru tari muro cio gwetwo wa Murang'a Rescue Center ucio ni mucio koretwo gitwarithio wega muno ni andu megwetwo Child Welfare Society of Kenya iyo ni thirikari riu na ni kuyuru muno Murang'a Rescue Center Director Irene Mureithi arauga the facility has become overcrowded. No ciana cio na cimucio ciagirire kana ni mucio cia heo ri no by the way mwanagirie guikara kundu kwina family ni kuri na to encourage andu ku adopt ciana ici to encourage andu atiriri
oya mwana murere no ngimurera wega ri to nginya agathuka no ndingimiga ati ataguthuka atwike mundu mukimara mari no tindu mungika ati mutie thakame ni yao thakame no yothe tukoragwo nayo ni ndune ona mundu ekorwe muiru kana mweru kana mukabira ithuothe kiria thakame itu niki ni ndune neguo thengio na tondu Bishop David Thagana ni ari misi ya ciana ri oka Thursday ri ukadirika nto mwoni wake wigie muoroto wa thirikari wa kuhinga mwoni wake wigie muoroto wa thirikari wa kuhinga misi ya ciana ici ona mutumia ukoragwo haha gwo the Kiambu ndi ndo na Mogra na ni okite ha maita maigana ona iyo nao ni mari mici ya ciana tukore kuigwa moni mao yes ninge tulitandikia mohoro tuthikinya riu ringi ria kwenda kumenya atiriri nikigithiaga na mbere micini no ya ciana ninge matigakwa ni kuhurwo marahurwo ni thu ciao ndo no gukiri andu menda ringi maundu macio ni tubatie ha Simon Kiferi to ni muthuthuria wa mari athuthurie micii no akore ati ni gwikagwo child trafficking ni mane kuri mane laundering ni kuri child abuse maundu macio mari kana micii no ni kuhurwo irahurwo kiuria kiega na njoke juria atiriri thirikari ina capacity. Does the government have the capacity gwika uguo kurati kwena ciana nyingi muno thirikari ndengera muno no thirikari ni bururi akire tongera mwate bika ndengere muno ona tukathirikari na ndikaike maundu mothe ireke mangi mekwo ni raia kana ngerekire atiriri yuga ni kuongerera regulations one agoro kama unwaiga kama children's home tugakwira no nginya children's home ya kwikoro na kina no nginya ikoro na afitha wa thirikari iyo riroraga ciana icio uriukaga o muthenya kana ona ararage ku agaikaraga ku afitha wa thirikari wa ciana kurora ni kimureka that would be even cheaper tondu thirikari ndengeka maundu mothe nayo ntiguo kirenge kana ku regulate thirikari irenda nginya twendagirie beturu ingehota ina capacity ego ka petrol station cia thirikari tajira taru supermarket cia thirikari taru ngima hali hawa jiko wa andu akuru hali ya muigari we kinya jikaze gukora na petrol station imwe na ni aku kilomita 100 thirikari ku nego taguthi gwikira thirikari yagirwo wira wa thirikari ni go facilitate andu na kuhotithia andu na guthondeka environment njega ya tuhote kuruta wira no ndengekiruta mothe kana tiguo tikant koguo hau ni ha hena ciro kwenda gucirwo tuthie page 4 turuga page 4 hanini yes ira niko ina githurano kia kanjo ya magavana na mundu rathurirwo gutuika tia person rita ringi ni governor wa kundu gwito Kirinyaga gwito Anne Mobi wa iguru Mheshimiwa Anne Mobi wa iguru marendekithia atiriri kana marauga atiriri kia magavana kiriga atiriri kanjo ya magavana gucenjio mawatho ma kweheragia governor tondu governor no ahagurwo rucini no ati ni kuhuthu kweheria governor ukira kweheria MP tondu MP tumuheragia thutha wa miaka 2 na no nginya mutaratara uthie na mbere no governor no muthurane umuthi ehitithio umuthi rucio mwanjia kumweheria governor kweheria ni undu muhuthu muno kogo watho urituhio MP no nginya mwambe muthie igoti-ini mucoke muthie we ni ikaraga muno miaka 2 no ndungianjia kuruta mubunge ataninete miaka 2 na ndungimweheria gutigarite mwaka umwe one no nacio ni agitire tondu mathondekaga watho umenye agikora tugatite miaka 3 ri ndungianjia kumweheria tondu cironge ndiragi mwaka umwe ri ni akurikia tamu yake tondu ndangieherio 1 year before the election no ndiyurie ri ta mundu na ta mukenya ri ucio niguo ndu urathumbura magavana wako impeachwo niki kiragiria marekwo marute wira tucoke miena yeri turore mwena wa na turore mwena wa mwena uyu ungi wa mukenya ri taru governor Kawira Mwangaza arare gwarite wira ake niki na ni athurirwo governor acio kora tika marokirirwo ri marega kurekwo marute wira wao marikie no nginya governor no nginya muiguane na andu akua wira to nginya nditigira orutwo wajikwana ndai nabatara kumenya kana ni mwaranagiria ona ko mwitanaga mirura mwina na kuguti mundu renda kumenya in fact tutia mathurire makendane governor no nginya iguane na MCA wathani ti wendani speaker no nginya iguane na MCA to nginya speaker ni arute wira wake ule wi wake governor ni arute wira ule wi wake county ni arute wira ule wi wayo mwananchi wa kawaida arenda ingira thibitari akore kwi dawa akore kwi indo cia thibitari akore ndagitari mukenu nasi mukenu andu ari he kundu gutheru mundu arenda thie gupaki gari yake akora mundu wa parking ha kana kari hana na kiria yani mutambo taramugia tutiathurire MCAs makendane na magavana tutiathurire governor atume ndugu na MCAs. This is not a love affair. Tondu igwa gona kuingi kuri raigwa governor akihurwo ri kaingi ni akoroga rutite wira yes akwa akiruta wira akigata mikora akagiria ha kurira ni tawa matagi kiabu akona njuguma merio mari ciragira tentine na imwe ni ndithii ucera hau ha governor nyone hotels
niguire metaga hau uguo nona hame hau uguo ha governor wetagwo Naivasha ndu mamenyerete guthia Naivasha kaundu kanini Naivasha kangiariririo hau kaundu kanini Mombasa kaundu kanini Nanyuki kakiambu gutari mikawa riu mamurumagia tondu ni aregire maiye Kiambu okay governor agirie uichire akaji kuhurwo riu nikio ndirakuria atiriri riu ri governor ni magikirirwo watho ati ndari hahuragwo ni akuhagurwo amba kurega maundu mamwe ni ahagurwo na itagwatia na itumi gravitas Taberoga page 12 page 12 roiga ati page 12 ri thirikari ikirite ki igoro regie thabarĩ ĩno ya maabitha a borithi gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti bũrũri ũcio wa Haiti rĩ na reke ngwĩre ira naguo nĩ twacira mũno ndeto ici ira twacicira na rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ na nĩ wega gũtarĩria haha Kenya rĩ nĩ ĩratongoria andũ arĩa megũthiĩ kũiga thayũ mũciĩ-inĩ ũcio wa Port-au-Prince kana Port-au-Prince kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti na mabũrũri marĩa mariganĩtie namo metagwo Jamaica na Dominican Republic onao nĩ megũtũma maabitha ndika megũtũma mbirarũ kana megũtũma maabitha a borithi no kĩndũ kĩngĩ ndĩracokire kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio wa andũ acio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti rĩ morio kana nĩ mekwenda kũreherwo andũ rĩ nĩ ũrũmwe wa mabũrũri ũraigire nĩ bũrũri ũcio nĩ ũrabatara gũtũmwo andũ kũiga thayũ ti othe marenda kuria mwe masapotaga riri umenye bũrũri wa Haiti wĩ thĩna kuria mwe masapotaga gĩkundi kĩa G9 tondũ kĩonekaga gĩrepresent what they are tondũ kĩo kĩa mũingĩ mũno kwĩ bũrũri wa ruo no tũro mũru haya atĩrĩrĩ tacoke page 10 rĩera nĩ rĩathũkire mũno tũrerwo mbura ĩno ĩraura rĩ nĩ koragwo na microplastics tunyamu tuni chembe tunini muno twa plastic ndũngĩtuona na maitho maku no nĩ tũmbũkagio nĩ rũhuho tũgathi kũrĩa matu-inĩ mbura yaura rĩ ĩkaura na tũchembe tũu kanyamu kĩrĩa mũno rĩu tũnyamu tũu rĩ nĩ tũratũrehera mathĩna ma rĩrĩ ma kũhihia tondũ wakĩhihia megũka nginya mahũri-inĩ na gũthĩa irio ona ũhoro wa reproductive Nithu na mathina maingĩ Kamau nĩ nginyere tukeri ũhoro wa cukari rĩu nĩ tũgĩthiĩ nako tuthiũrũkĩirio nĩ thũ mũndũ athiũrũkĩirio nĩ thũ no kaĩ nĩwe mũreherie na nona kanyamũ kau ithe ndũiga karathĩnia mahũri kagathĩnia nginya njĩra cia ũciari kana ũhoro wa ũciarĩre na tũgacoka kagathĩnia nginya kĩndũ kĩretwo nda ona nda nona mĩrimũ no ngĩcwambo yaragĩrĩria ya gastrointestinal tract inflammation abdominal pain bloating na changes in bowel habits bloating nĩkĩ kuhita niguo constipation nĩyo kuhita bloating anga nĩ kũibanda ndirĩ sure but it's one of the two ũngĩkona mũndũ rĩmwe ena nda nene ti kũhũna nĩ ku bloat nĩ mũhũhitu na tũrahũhitio nĩ tũ plastic tũ twĩ rĩera-inĩ na bowel habits wona mũndũ ũrateng'era kĩoro o thutha ndagĩka igĩrĩ agateng'era kĩoro na nĩ waigua na tondũ kwĩna mathĩna macio tũrerwo atĩrĩrĩ gwĩkinya mwaka wa 2050 ndio twakorwo guka thĩ ĩgakorwo ĩkĩruta plastic tani bilioni 26 cia plastics nĩ tene gũtiarĩ takataka icio na gũtiarĩ gĩko kĩu nĩkĩo andũ matarwaraga gũtiarĩ mathĩna matũ namo thithi tũreheire maũndũ maya na marehetwo nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ no nĩ tũngĩebangĩte tũkamenya andũ maingĩha no makarĩa thĩna ũcio nĩ mũingĩ mũno kũrĩa rĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan Mount Fuji na Mount Oyama ũyũrĩte tũ plastic tũ page 22 page 22 rĩ nĩ ratũhe ũhoro wa EPZ harĩ igũrũ EPZ kuna mawĩra merũ marathondekwo EPZ mawĩra 37 hau ti hega mawĩra 37 akĩrĩ mega mawĩra 37 nĩ marathondekwo kũrĩa kwa EPZ tondũ hena project njerũ ciroka project 52 cikũhũthĩra 28.3 billion ithondekere andũ aitũ mawĩra macio rĩu kĩrĩa itoĩ ingĩenda twĩrwo rĩ nĩ ũrĩa mũndũ andĩkagwo kwa EPZ tondũ mawĩra 37 gĩkũyũ kĩagĩrĩirwo kuoya mawĩra ta 30 bũrũri-inĩ witũ ithuothe
Nigayanio na akire ithu aingi yagire kuoyo ni a Kenya tutingithi nuthu no kotararora shareholding gutire shareholding ni angoro ni mira ngiri 37 ri twagire record ratio angoro agiko ni 20% ri mahe 20% angoro ni 5% uguo kuringana na uria muhana nigetha mundu othe igua atiriri ni enyuraga keke ga bururi tondu ipize nona ni maira ma ni bururi ni keki ya bururi no ti ya kabira no ni ya bururi na ni mundu othe nagire kwenyurirwo ka kidogo aya kwina andu meguka marenda kwanjiriria uhoro wa agro processing icio ni uhoro wa indo iria ciumanaga na urimi cigithondekwo dartboards cio ni iriko cia ni macia mathako kana iria cia dati chemicals na commercial crafts and film services hena kambuni kenda cihetukitio ciroka kuruta maira kure EPZ. That is very good. Na Njoroge wa Githinji project icio ndakure iroka ri ni farmers ni cia dawa plastics business process outsourcing fisheries thamaki horo thamaki ciendia muno kwaja although taru no njuge atiriri kiganda kire kigega thamaki agire gwako haria hena iria ri hakuhi thiko ici ni turarithiria thamaki mucie tigane de guceria thika kwa shamba ya mutumia wetagwo Margaret Thithi wonoka ikaraga UK wonoka ne ngamura tucere gwake wone uria ngire ma thamaki handu hanini muno no ture mbeca na taru na to fingerings tuingi muno ungienda unjire rungo kigako tugithondeka haria haku Dubeli tugithondeka hau hakaruini na ni mbeca umenye tugiraga thamaki China tutiganagia na nigenaga nigiko tondu giko nigetekeria kuria thamaki thamaki ni irio njega muno na ungienda gwitikia ni irio njega ri ukituka bypass tatonya hawa Karusi uria thamaki na ngima no kuigua ni kindu kiaga wari tene thamaki cia rinya na undu cio wari kasumba ya ukabira rimo ndo ni maherire wendo ni mararia bathia iko ni mararia thamaki aya wira ucio wa thamaki ni uroka thamaki mucikue no ritu ni kindu kinene na sikio ungihota na gucirima cirime ngikoro episode ni uriko ni binary ni maundu ma fitting na guthondeka indo cia mbao warehousing and packaging ucio we pio naguo ni muno guthondeka githito kana ki warehouse amofa marehe makorofia na aria marehe makorofia mao ri makaigwo kumaga pakwo nigetha maringe mathima export kambuni icio ciothe ndatariria kenda na maira macio ri marenda andu 37,000 wow no ni munyitaniri wa thirikari na andu kiumbe riu ri ruku nuko gwetagwo create mawira minister wa wonjoria na iganda Mheshimiwa Moses Kuria arauga thirikari ni renda kurehe investors aige nigetha mathondekage o mwaka mawira milioni 4 do you know it's possible na nigwetha Moses Kuria riu ha ni serious ha no tuchire ici tu tukwari mangi o ici tu ndugita Moses Kuria andu muria rurero rauga ati acha uri tutukani uhoro tumwite ma tumwitire tu uhoro uyu wa mawira na iganda na session cia rathondeka cia riri cia export processing zones uguo tu mutikari undu ungi umurie tu ndeto icio hatari kiria guthi uhoro ungi ni maundu maya moi ataragiria wega no rumwaje gwika atiru hau na weke ni wanginyitara kidogo maya tu ni oi muno maundu maya Moses Kuria etiguo turikirie hau tucoke na ganetia ara ona atwire uri andu ameko andiko wira nigetha tiga nyumba itu tindeke hau turikirie hau no kore uri to Njoroge he andu 20 Kamau urehe 100 hau niguo maundu mekagwo aiya andu mathiaga uguo ndugeciria ati taketa tuthie break niguti ni ndama itindikagwo taketa tuthie break tutikahuru ni Brendan yes kama ni kwega adege ne makena niguo ndege makena ndia twambura ngatheti iyo taru mundu guturagera ni Johnson Mukuha speaker wa kuria kuri gitagwo Muranga njira niguo ugo muracira niguo ati governor ni arekwa rute wira speaker ni arekwa rute wira wake MP ni arekwa rute wira wake ataikorwo ni gross misconduct kwa kuiguana na andu
that's not, it's neither here nor there. Yeah, ti job description ine yao. Na mati tutiathurire andu makendane. Acha. Tuthie ngatheti ya The Standard. Twathurire andu makarute wira. Ona tutiathurire maranirie, no mukiranire na murute wira. Tuthie Standard. Ni nawe no ithu tutangiruta tukiranire. Iwe tugikiranira ni riu etari ngiakwira. Ni nawe tungikiranira ku ni kurita. Rora atiri ndirakwariria. By the arumeni makiranagira. Riu ni nawe riu tukiranire atiri ona wanjariria ndirakwariria. Ona ndakugeithio kangirira. Kwa Kamau. Ngakira. No maundu magenyo na ari hurimu. Ndoro akora andu mathitanite makiga atiriri ni muthuri wakwa ndaranjariria kana ni mutumia wakwa ndaranjariria we ni umwariria ugakirirwo umwariria gukirire ha tugira ngatheti ne koguo turerwo ati ni andu awira aria marutaga wira gwa thirikari ni mena giconoko igua the rising cost of living has impacted negatively on public officers which has resulted in low morale poor performance and poor social welfare of officers, some of whom are undergoing depression. PSC Chair Ambassador Anthony Mushiri. Ikurateka atiriri ati andu aria maruta wira gwa thirikari ni ndu wa uria maisha mathiete na magite na goro maisha thogora wa muturio kagia goro na kamashara kaoneka igoto ruo no ngithi kura akora ru mundu ararigwo ru uranjira gutungatire ru ona tereke ndi uri atirika na depression andu ingi ona nginina corruption yati urathi kuri ha mundu kindu gwa thirikari na ndawe ndarite uri arendo umunengere mbeca ici naguo aikie gathanduku-ini ga thirikari twaro treasury nawe ndarite andu ingi matirainokia mushara wina kuri uri aruti wira ingi a thirikari marainokia less than a third of their pay ako mushara waku ni ngiri 60 a third ya ngiri 60 ni ngiri 20 aingi marainokia the wa ngiri cio 20 haya ru marenda atiriri na niguo kureka recommendations turiko no mundu aruta wira gwa thirikari nona guku ni kwagire kurorwo guo aiko wina mortgage urari hari uragicoka rego mbeca ingi levy ingi ya mbeca na ni urerihira mortgage ya nyumba atia ntuge atiriri kama ni aregagwo ciringi ngiri 25 cia kuriha nyumba na mortgage etiguo then why should I be charged another 2.5% kana 1.5% ya igotire ya thirikari housing levy ndu kiagire ko exempt onya muyo hayo ndu cio ngeredwo ri ni aramena uhoro wa housing levy ri itiga kurihio handu akurihio o mweri ri ikarihio mweri igataganurwo mweri ukarihio uri ungi ukarugiriria ta iri wakorwo ninge wacokereria mahia ogero atari wakorwo nginya ni uhoro wa magutari no ino raikarira civil servants haya igwe head marendekithia riri nyamu ino ya 2.5% ndegakorwo ya gross ikorwo ya kire oinokagia agore hagwo ngiri 70 for example ri wale goigoti thitigitagaraga kindu ta 49 kana 51 riu ici nicio kuruta 2.5% yayo ndukuruta 2.5 ya 70 naguo riu andu ingi a thirikari ri mararuta wira matari na gikeno ndu ikava nginya mbica hurito ya mundu na ni mbica ya model page 2 riu no magikira uyu handu methe mundu uroneka ni muhutu uyu uroneka muhutu uyu na nderuta cia Wesley uyu ni uyu ni aroneka ni arite shati no nduria yuri wa mitumba endagio atia ino kire shati ya goro muno ona muhutu na mushifi wake mugikiria mucie mweri mugima mundu ti muhutu ona inywe ni mugiacaria mbica ya mundu muhutu uyu ni mundu wina indo wona aroneka ni andu aria maigaga mbia thimu-ini shati ino nona ni silk itigurekaga na jeans ni ya blue nona blue area igwa blue muchifi uyu ti area uroragio bara riu ri andu ni ahutu na andu ngi thirikari mararuta wira me glume glume ni gutuka ni atuku na matiri na moral irathi wakora andu me gutungatira ne urarehe atira ndaki no ketha nyanya twathie raji atarore muhutu ma ararigwo we urenda indo iria niki uragura urenda gwika undu wa thirikari na wendari page 4 mikora ni cokete na ikuru haya Nakuru has tetithatu kwaroda andi kwaroda ni Nakuru West nona na kuri ogethie na kuri athini na Nakuru aituka na Nakuru town ni mwisho-ini ucio ri na kwaroda Kaptebo ona kuona kuu na Podamali no ku thini na Nakuru West East ku kwina criminals
cirathumbũra andũ athuri aitura amatura macio nĩ maracemanĩtie matongoretio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Peter Kinyanjui na marera borithi andũ maraiywo mũthenya andũ marahũrwo mũthenya na mĩciĩ ĩno yanyitwo ĩrathiĩ karekio na kabodi gatarĩ na kũrĩa karĩ rĩu nĩ maroria ĩoka gũthirĩkia moka gũthirĩkia na nĩ maramenya we nĩ ũramoigire meko magũita rĩu nĩ marakaya maheo security ti kwega Naikuru kwĩna mĩkora tarĩu he mũndũ ũretwo Bill Hagonyo mũruti wa wĩra kũrĩa mwena wa Naikuru arauga atĩrĩ regardless of the time of the day tondũ matirĩ na thoni nginya mũthenya the gangs approach you armed with knives moka makuĩte tũhiũ and one has to choose either handing over their phones and cash or get stabbed na umane thimũ kana mbeca kana ũthecwo na kahiũ haya James Mahia aroiga atĩa onake no mũruti wa wĩra arauga these gangs have become bold that they come into your shop and take whatever they want as you watch. Wow. They even dare you to call the police. Kai igua na nĩ tũmwana tũnini tikĩrĩa they are defiling and raping girls rika rĩrĩ nini biũ ndikwenda kuga rĩ tũmĩaka 20 ũguo 18 20 tũrĩa twarega thukuru karegera thukuru 8 na form 4 no kaĩ matikandĩa thirikari don't dare the government tari nĩ kĩndĩkĩ ndarĩ itherũ kĩndĩkĩ mũtikandĩa kĩndĩkĩ nĩ ũraruta wĩra biũ thikũ ici nĩwe ũraperform wega thĩinĩ wa thirikari ĩno tiguo kana tiguo kĩndĩkĩ nĩwe namba ĩmwe thirikari na thuthuria wĩkĩtwo nĩ honge cihetwo cia gravitas na nĩwe warĩ atuĩke running mate but that is now water under the bridge. Now the running mate come the deputy governor, deputy president. The best performing CS, the best. Yani mundu rauta wira pio Kenya ni Kindiki. Professor Kithure Kindiki kutoka Tharaka Nithi. Don't dare the government. Na tumwana tu ni tuge muno turataima atumia to maramenya mutumia ndehota kura no ne kuguthwo. Imagine magatungumani wakatunywo kira kindu. Mareka uru muno. Naikuru page 6 nĩ honde tũhaici cia Mount Kenya kũratuĩka Mount Kenya kwĩna gathĩna tondũ kĩgiĩ ũhoro wa ũtongoria na nĩ kwĩna kĩndũ kĩrĩa tũgũthiĩ kana deputy president nĩ arenda atongoria a gũkũ bũrũri-inĩ arĩa me mwena wa Mount Kenya makenda kwaria na president magerage kũrĩ we tondũ nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩkinya maũndũ mao kũrĩ president no rĩu gathĩna karĩa tũronio rĩ nĩ karĩa kararehire nĩ kaũndũ tũratarĩrio wega mũno nĩ Jerry Maina mũmbunge wa kaunti ya Kirinyaga tondũ rĩrĩ wa Gĩthĩnji kũrĩ andũ moaine na President William Ruto hĩndĩ ĩyo deputy president na marutithanagia wĩra nake kuma o gatene na makĩgĩa ndũgũ ya hakuhĩ mũno ona ũmũthĩ marĩ ndũgũ na arĩa mahũragĩra nĩ aragia nao rĩu rĩ mero matikamuone nĩkĩ tondũ rĩrĩ nĩ kũrakĩriga atĩrĩrĩ relevance ya deputy president ikĩrĩrĩ kwa ikondo geta gũcokereria andũ agwaku nao makaiga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ũtanoka rĩ twarĩ ndũgũ na Ruto twarĩ ndũgũ na president hĩndĩ ya deputy nginya gwakwa nĩ okaga nginya ndĩmũhũragĩra thimũ akoya woka gũtuĩka kĩhĩnga nĩ ndaragiria mathia araiga atĩrĩrĩ twambe tũcokanĩrie nyũmba itũ tũgĩthiĩ gwĩ president tũgathiĩ atwĩ kĩndũ kĩmwe no magakĩmwĩra atĩrĩrĩ no twende ũguo no rĩrĩ niĩ Ruto rĩ kana president rĩ twĩ ndũgũ. Professor Getile Naituli, who is a political analyst, says he is sensing that if untamed, those who engage directly with the president may outshine him in kingship politics. Ndanyita na itire araiga atiriri na araiga wega na no woni wake to ni muthatharu maundu ma uteti arauga atiriri ona ningi igua atiriri Kamau nituge ni deputy na we ni Ruto njigwe Brenda na agioka kuri we ndaranjuria ni nguona ta arathi mukanjirira hena andu eri ni gatheti ni magwetete aria matatindaga magithi mĩcemanio ria etagwo ni deputy president na nio mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na mutongoria wa rĩngĩ mbunge ya bũrũri mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa. Let us be very honest tondu ni kindu tukionete Kimani wa Icũng'wa ri na mundu gwitwo Ndindi Nyoro ri mari arata a deputy president tene biũ hĩndĩ ĩrĩa kwari kũhiũ mũno marugamire nake tene
ona gutacagũrĩtwo running mate na ndigwĩciria mũndũ ũgĩcoke mwena wa Icũng'wa angĩenda kũhũrĩra Ruto kana president no atinde akĩhingĩrĩrio gate-inĩ nĩ direct kana atĩ no atinde akiuga atĩ reke hũrĩre mũndũ andware kwa rĩu arendwo atige ũguo atanahũrĩra president rĩ akagera wabici ĩngĩ rĩu thĩna nĩ rĩrĩ deputy ũguo araiga nĩ wega tondũ arenda rĩrĩ kũmacokanĩria othe a Mount Kenya makorwo me rungu rwa gĩkabũ kĩmwe no makamwĩra atĩrĩrĩ niĩ twakĩoine na mũndũ ũyũ woka kũngiria njarie nake nĩkĩ ti kũgirio ũragirio kwaria wanjĩra no nginya ngerere kũrĩ we nĩkĩ ndĩkũ nĩ ta kũgirio wa gĩthĩnji nĩ ta kũgirio nĩ kũgirio you see president marĩ ndũgũ na anene aya yes nĩ tweka gĩthurano no wakĩoya ũyũ nĩwe mwarũgama nake no rĩu tũrage ndũgũ itũ ta rĩu Kamau tondũ tũrĩ neneha na tũtirĩ tũkanenehia kũrĩa Ngai agatũhe wĩra ũrĩkũ kana tũkaneneha atĩa rĩ rĩu mũndũ tũyaine nawe nawe mũrata wakwa ta Kamau wa Lanet rĩ ũtinde ũkĩgerera kwĩng'ania ũgũka direct yes rĩu kũratuka kĩrĩma nĩ gĩtenderũ mwena wa president wa deputy president na rĩu ĩrariga gũgũthiĩ atĩa tondũ ta rĩu nginya rĩrĩ nona rĩu nginya rĩrĩa gwakorwo na kaũndũ nginya kũrathiĩ o handũ rĩ mũgũbangwo atĩa ta rĩu ĩkorwo nĩ handũ hegũthiaga kũrutwo mbeca rĩ mũgũthiĩ atĩa no ningĩ mwathi mũtarĩ kĩndũ kĩmwe mũtikũmenya mũkwarĩrĩria maũndũ marĩkũ tondũ ta rĩu rĩ Kamau nona mĩcemanio ya thirikari mwathi nĩ mwagĩrĩire gũkorwo mwĩbangĩte atĩrĩrĩ we ũkwaria ũhoro wa bara we ũkwaria ũhoro wa maĩ we ũkwaria ũhoro wa andũ aitũ we ũkwaria ũhoro wa kĩna if you don't have such a plan tuthiaga kũhana tarĩ shouting match. Page 10. Will Mwangaza survive second impeachment bid by MCS? Mũndũ gũtoka Mwangaza nĩ agwĩtiria tondũ andũ a mwena wa kana abunge a county yake arĩa tũngĩta MCA nĩ marenda kũmũhagũra rĩa kerĩ. Rĩu nĩ ndona ũrĩa governor wa igũrũ akugaga nĩ ndona sense githĩ ndarĩga kũhagũrwo na itũmi gĩethwo ikĩaga rĩu ningĩ nĩ anjia ningĩ kumbuthũrwo mĩaka ĩrĩ ndĩrathira rĩu nĩ MP rĩ kana korwo governor agitĩrĩtwo ta MP rĩ tũgĩkanjia gwĩcira wa kũmũhagũra next year akaruta wĩra rĩ Mwangaza no nĩ arahũrwo nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ tu gĩtũmi namba ĩmwe tondũ nĩ mũtumia kwa andũ matetĩkagia kũrĩa Meru atĩ nĩ gwathurwo ndaiguire akiuga ũguo gĩtũmi namba igĩrĩ nĩ augire kwĩna katero na he kaũndũ ndĩrarigwo maraiga ũguo nĩkĩ nĩ Kamau mũngĩkorwo mũkĩrũa ta tũngĩkorwo tũkĩrũa haha rĩ njĩra ĩrĩa njega ya gũtũgithũkania ndĩgũcaria mũndũ ũngĩ neutral na nĩkĩo ndĩrakwĩra ugo maraigire te thirikari ndĩkaingĩrĩre rĩ ndĩronire bado ĩrĩ o kaũndũ karitũ tondũ rĩrĩ mũngĩgĩtigithũkanio atĩa na nĩ mũrũire mũngĩonera mabanga rĩ tũreke mũtemane aca tũtigetĩkĩra hapana yes koguo nĩ mekũiguana hau kĩanda rĩ ambunge matinathiĩ mũcemanio kana igongona rĩrarĩ kũrĩa Meru rĩrokĩtwo nĩ Moses Kuria minister wa Wonjoria na arathia kĩhingũraga kĩrĩa actually no gatagatĩ ka handũ-inĩ ha MCA 68 akũrĩa Meru no 10 marokire na nginya mũmbunge wa itũra rĩrĩ ndanoka itũra tondũ kũrarĩ kũrĩa gwĩtagwo Bũrĩ na nĩ maendeleo marehwo no reke ngwĩre Kawĩra Mwangaza ndaragũagũa we no wĩra aratukũra ekũruta wĩra mũno araugire nĩ gũgwakwo aggregation center Meru kwĩragwo nyũmba ĩmenyagwo nĩ mũrari ti mũroki yes niguo andũ a Meru nĩ moĩ thĩna wao na nĩ moĩ ũrĩa kũhana but another question tũngĩũria rĩ nĩ wĩra ũtararutwo kana nĩ gũkorwo tũtiraiguana kĩũria kĩu kĩna gravitas kĩũria kĩega kĩrĩa kĩna bata nĩ wĩra ũrutwo tũtiathuri andũ makendane niguo aca hatirĩ handũ harĩtwo atĩ twathuri haya Gregory Muchiri nĩ andiĩra wega bloating nĩ kũhũhita constipation nĩ kũũmĩrwo nĩ kĩoro constipation nĩ kũũmĩrwo nĩ kĩoro bloating nĩ kũhũhita na nĩ irĩ ndawa mathĩna mau nĩ marĩ ndawa no tũtigũkĩmĩanĩrĩra tũtirĩ arĩhe Jerry Eunice nĩ angeithia ekũrĩa kana nĩ tũgeithia ekũrĩa kũndũ gĩtagwo na nyuki na ndĩmwĩraga kageithagia nginya Sobayen Sobayen nĩ mamu wetagwo Sobayen Jerry Eunice na no ageithia nĩ ngĩgo wa Kenyaitĩ na mũthuri ũgĩtwo Isaac Mashiri niĩ ndakĩgeithĩka mũno na ndirĩ na ũru ndĩ mwega araiga atĩrĩrĩ tarũ gũkũ Nyandarũa rĩ nĩtwagĩrĩire kũria no gĩthomo nĩ arimũ a JSS magĩrĩire kũrĩhwo no nĩ gavana kana nĩ thirikari nĩ TSC thirikari nene koguo hau mũthuri ũgwĩtwo Mwai wa Prado weta Mwai wa Prado
Moi wa Prado tutingigogwo tutigwira governor kire kitia governor kire kigekagire gucokio ni TSC na minister wa githomo ugo ne kiuria gitare na gravitas ya mwisho ni ya mudogo itwariri Reverend Njoroge wa Gwandaru ekuria People's Church kuria Kagio aroiga atia brother ajira tuogeithia Kamau ndagitheka muno brother in Christ pokea salamu sana pastor, asante sana, tuombee sana ombea nchi, ombea wa Kenya, ombea viongozi wetu haya kuwe na amani. Hege na gravitas haya Njoroge the government pretends to bite more than they can chew. Ate thirikari no irarumagi mana na ukira kanua. Why not start by rounding up all children in the streets? Kamutangeje na kurogota ciana ciothe iria ciko barabara and help them if they are serious. Mumateithia ngikwa na gravitas. Haya, is this not another empty promise? Giki nakio tokone kiraniro kiki kia maheni. Ya kugati ni mukoni na mishi ya ciana na njira njega leo mabe mutigana na ciana iria cie mishine kana story to children's home mabe mwe ciana iria irorura mitaani ciana cirorura mitaani tuone na njira ya nyura mungiciga kana mote gucirora. Exactly. Mutana igirira children's home. Ciana bogwa Kiambu turekeria hau agikone kuona uguo ni ngona no thoma ingigire Doma. Ndotie na ihenya. Todo mugani da Timokinyu twetereire Mheshimiwa John Baka minority leader wa Korea Embu. Okay. Muthe tokwaria Embu. Ni jaragia by the way Embu. Ati ne waigua na ikuru ni gwathuka. Dr. Gesho wa Mandaco ni arakogeithia. Nindagitheka muno wa Mandaco ihoro wake ni wari mweri 11 wa 11 11 ukadirikania Korea Karau ukadirikania huko tutaenda tukagwa kutaba tutakuja mtu anaitwa Ngesho wa Mboi mukadirikania a week earlier nigetha kirore timu ya fanga protocol you know I don't just kiria pop in irogo wa high tech irogo high tech kiragwa atia togeithia akenete ma thengio irogo itu akenete irogo aroiga we thengio ma mwamura gatheti cio ndaigua wega he mwarimu wa JSS wa njira atiriri mani mwekagagire tondu reke ngwire ma ithi mathina maria tutungitio ni thirikari na ndungieria waria uga victimizwo waria ukahorwo transfer manyita ni ndeto cia thirikari ndiaragia tondu ru menye angihitia egwete ritwa rucio maro shokos shokos ati caio cio muranyura murarehire goro awajeri koro murari kuria mbere ri ha Clement wa Kabobu akanyama ri mugirarehire ciringi 80 tondu kuria mbere ri caine 10 na Shavashi ne 10 no Kiambu caine kibao na Shavashi ne kibao hari ha stage hotel kibao kajira atiriri Shavashi kendio kibao ri twarie maari bagiti mwe ya mutiruta chapo cigana cia biacara ni 20 cio ncingi 400 mutu ugurirwo atia 200 haya tiga wan kindu he murugi he maguta he mwaki ni gutigia 80 ni gutigia kindu 60 bagiti mwe bagiti kwa 60 kogo ongererwo bagiti 10 tare mbere ta kindu kingi we andacio na reke gwire aiko kwendu mwe gwika mathafu no andacio mekaga biacara ici nini agatinangia mboga akagura mboga kana akagura kimero ni agakirenga gatwa kibao kana to 10 mundu cio mathafu mako akawekete akarikia ona kigwa akigura kigwa kimwe ciringi 100 ri agitinania ndika kima 50 kana 60 agitinangia ni kimuhe 200 kigwa kimwe niguo no gucara Shavashi kaune karia ungigeka wone mundu irari njega irari njega ni ndigocambia ndigicambia thank you rekete ni ndari athaigiriri nije matha no kamera tari muganire ithari athaigire gukorwo na Dr. Susan Gitau Dr. Susan Gitau tukwariria uhoro wa uria ciana turonire ciana irakwira university aciringi magitwara mwana university makoro makiuga atiriri nitakuhomoka mwahomoka okay ni hegwitio mbeca nyingĩ no muko kimenya atiriri gaka ni karugia rathi ahutie nigetha oke aturutie kombo-ini rege ko ni kundu kwinokia no ruga coko mwana wanyu athie thukuru mugetirwo ekeimba na utire thimu njuru muno ta ya muciari akirwo ni turakwenda thukuru na ihenya muciari ndaihuraga mai yathie ga confirm gwe ore ima naguo ciana nyingĩ muno ni kwirire university tukuyuria niki tukuyuria ugima wa meciria tondu nyingĩ ni kuraga nacio cienyewe kwa enyewe niguo na iroragana ni undu wa wendo kana ni undu wa maundu matiganite na kwenda muthenya umwe urita riri coach Robert Mwangi wa National Counseling and Mentorship Group ariuka nigetha
amente andu aya aitu githika muno coach Robert Mwangi wa National Counseling and Mentorship Group ni arerorera Inoro na ni akenio ni wira ucio twaruta. You will give me his contacts. Yes, niko kwena bauna cio riu ici kakuhe thimu yakwa. Sawa turacokereria thutha kare gatari kuraya. Asante.